Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi agimoragia uhoro umagana ku yudu matire mawejera wega no Ngai wenda gakuruta nama ati ndareka mundu akoimana thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tarime kocio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumeui no Ngai yakwa wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake
Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwekega guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 180. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri wa Theophilas TV na Murata wa Ngai TV ni ndakunyita ogeni tabarira-ini yaku wendete ya mumbire wa mwanya. Thengio ni kunyitanira hamwe na ithue. Marita makwa njitagwo Councillor Jane Chege. Ngakena ni gukorwo ho muthenya wa umuthi gicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutukinyithia ihinda o ringi nigetha tuke tugane rugano rwega twariririe maundu maria mangiguteithia we na maundu maria mugeni witu agereire magukuhe hinya. Tabarira itu itagwo mumbire wa mwanya ati mundu uyu ombitwo na njira ya mwanya na Ngai ni amwendete muno. Na nikio ndi na mugeni wakwa muthenya wa umuthi na ngakunyita ugeni nigetha oke atuhe rugano. Ngakunyita ugeni nigetha uke utwandikire kiuria giaku ria ungenda kumwira, encouragement ciaku, na twi live mwena wa YouTube, twi live mwena wa Facebook, na ni tukoragwo live mwena wa TikTok. YouTube ni Bishop John Githire, Facebook Theophilas TV, TikTok Murata wa Ngai TV. Na hena namba cirathio ni screen na uhure urie kiuria kana utuge comment yaku hau na Ngai ni egukurathima. Karibu sana mugeni wakwa. Karibu sana. Asante sana. Ndenda rore kamera iria ugeithie mwiroreri no mwire maritwa maku. Mwiroreri ndakugeithia muno na hamarito njitagwo Josephine Wanjiku wa Kiguru kana nyina wa Kiguru. Guciarirwo njiarirwo Gatundu. Ngaciarwo ndina wathe. Ndire hindi ngurite ndimenyete ngithii na maguru ngurite ndiwe ngithii na maguru mana. Okay. Ugaciarirwo Gatundu. Aciari aku ndenda twambie hau aciari aku kuria mari maritwa mao no mageithie to ni njui ni marerorera. Aciari akwa eri meho. Okay. No men mwena wa Girigiri. Mami etagwo Susan Waithira nake baba etagwo Christopher Kiguru. Ndamageithia muno me mwena wa Girigiri. Ngakimageithia muno na ngamacokeria ngatho ni kunjiara uguo ndarie na matiandeire. Okay. Mwena wa Girigiri Murata wa Ngai TV ni nyitaga. Murata wa Ngai TV ni nyitaga mwena wa Girigiri kugo ni njui ni maratwirorera na ni ukumera mahingurire TV Murata wa Ngai TV nigetha matuone. Ninge mwihoya mwiku Girigiri aciari na kairitu karia mukoragwo nako kawetagwo wa ruguru kamuhingurire Murata wa Ngai TV. Murata wa Ngai TV nigetha munyone na mutiunage Murata wa Ngai TV nigetha mukeiguira maingi. Okay. Na riu ri wa memwe na wa Girigiri na watwira waciarirwo Gatundu. Okay. Ndiguciarirwo niguo njarirwo Gatundu no tunenehete o uguo ri to ndiciaritwo ndi wike. Okay. Nie ni mukuru. Hari ciana icio 10 tuciaritwo turi 10. Okay. How hai 10 muno. Niwe first born? I'm the very first born. Na ndeketie thukuru ri na ngeme thutha wakwa atatu marikitie thukuru
baba nĩ agũrire mũgũnda Girigiri Okay. nikio twathamĩire na kuna nikio me Girigiri Okay. Koguo we mwathie Girigiri we muri agima inyuothe. twathiĩ tũrĩ agima arĩa atatũ me thutha nĩo marĩ anini. Okay. Anake atatũ Okay. nĩo marĩ anini ũguo rĩu nĩo mathomeire na kũu Girigiri. Okay. Mwĩ ciana 10. Tũciarĩtwo tũrĩ 10. Airĩtu aigana? Airĩtu tũrĩ 5 anake tũrĩ 5 na airĩtu nĩo matongoretie. Aya airĩtu nĩo first born? Nĩo me mbere atatũ. Aihe na airĩtu atatũ mwanake agoka. Okay. Mũirĩtu agoka anake mwanake agoka mũirĩtu agoka anake makarigia. Mamu wanyu nĩ mũrathime. Nĩ mũrathime. Nĩguo. Rĩu nĩ koguo wakũrĩire mwena wa Gatũndũ? Niĩ ngũrĩire mwena wa Gatũndũ. Gatũndũ mwena ũrĩkũ? Gatũndũ handũ hetagwo Gĩthũngũcũ. Gĩthũngũcũ. Na ũgĩthiĩ cukuru kũ? Gũthomera primary thomeire Joy Town. Ngacoka ndarikia class 8 ndathire cukuru ya andũ able. Ndarĩ oni tu ari na wathe cukuru ya Mũthĩga High School. Mũthĩga High School, Mũthĩga Girls High School ĩrĩ o Gatũndũ ũgĩthiĩ Juja hau bara-inĩ. Yarĩ boarding? Nĩ boarding. Okay. Tũcoke harĩa ha primary tondũ nyendaga tũtwarane ikinya gwa ikinya na mũgeni wakwa nĩgetha mũndũ ndakaige hau ndona mũria. Aya, Joy Town. By the way, ni hostete andũ aingĩ mũno Joy Town. Na ngacokeria Ngai ngatho. Nimekuwa na wageni wengi sana wa Joy Town. No na andũ angĩ ona itarĩ nda host haha no nĩ njũĩ mathomaga Joy Town. Wathire Joy Town. O kamũira ũthiĩte primary rĩ, we wemenyire atĩa wĩna wathe? Kana wĩ mũmbe differently? Kenjuge niĩ ndemenyire ndĩna wathe o kuma wana-inĩ. Kuma iciarĩro. Tondũ ndirĩ hĩndĩ nderwo atĩ nĩ ndetwara na magũrũ makwa merĩ. Okay. Koguo rĩrĩa aciari monire magũrũ makwa ti mega rĩ, makĩhe rũgano rĩ. Ndĩenda rũu rũgano rũu. Makĩhe rũgano rĩ, tondũ nĩ ndĩmoragia nĩkĩ gĩathire na mbere. Makĩhe rũgano manjĩraga harĩa mwana akinyaga gwĩtwara na magũrũ rĩ, nĩ ndahiũhĩte mũno gwĩtwara. Haiya. Na mĩeri 9 nĩ ndendaga gwĩtwara na magũrũ. Ngĩnyitwo nĩ fever. Rugarĩ gũthina mũno makĩndwara thibitarĩ. Ndatwarwo thibitarĩ nĩ ndathecirwo cindano ya kũnyihia rugarĩ. Cindano ĩrĩ handũ henyihie rugarĩ nĩ magũrũ nerves yoragire. Okay. Koguo rĩrĩa mami acokire na mũciĩ rĩ, ũrĩa mwana anyitagwo ũguo nĩgetha arũgame rĩ, akiona magũrũ nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũrigoya. Rĩu githĩ ti manjokie thibitarĩ. Gũthiĩ thibitarĩ Gatũndũ rĩ, makĩrwo atwarwo Aga Khan na ihenya mũno tondũ nerves ciake nĩ ciambĩrĩria gũkoma. Cindano ĩyo yathecwo yathie yahutia nerves. Koguo ni wathe wakwa wokire ũguo. Ũguo niĩ ndimenyete ngĩthiĩ na magũrũ ona hanini. No mamu wanyu agĩgũciara magũrũ maku nĩ wehandaga? Nĩ ndehandaga ta twana tũrĩa tũngĩ wega biũ. Ona njĩra ndahiũhĩte mũno monaga nĩ ngũthiĩ ingĩkinya mĩeri 9 nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na magũrũ. Nĩ wahotaga gũtamba na indo? Ũguo gũthiĩ ũguo na indo nĩ ndatambĩte na indo. Rĩu harĩ ha kwĩrekereria rĩu nĩgetha ũthiĩ nĩguo ndanyitwo nĩ fever. Nĩ fever. Wathecwo cindano nerves ciarehe. Cindano nerves ciarehe thĩna. Koguo we ndũngiuga nĩ polio kana kĩ? Niĩ yakwa njĩragwo ti polio. Tondũ korwo nĩ polio rĩ, polio nĩ tũmaga magũrũ mahĩnje. Makwa matiahĩnjire. Makwa nĩ matungu biũ. Ona andũ nĩ marigagwo maregaga gũthiĩ nĩkĩ magũrũ. Magũrũ makwa nĩ matungu biũ. Na mehinya ũrĩa nomo mũndũ angĩkorwo atarĩ na iratũ ici rĩ kana na karipa no one ta marathi? Nĩ akuona ta marathi ona ingĩruta karipa njikare haha rĩ, ũgũkĩnjĩra nengeragia gĩtĩ kĩrĩa. Nyene nĩ kũrega warega gũthiĩ? Nĩ kũrega gũthiĩ. No rĩu maru rĩ matirĩ na hinya ũguo matingĩhota kwĩhanda. Maru-inĩ? Maru-inĩ. Matingĩhota kwĩhanda me waike na nĩkĩo macapotĩtwo na cuma. No twathoma ũndũ hau. Rĩu ũgĩtwarwo thibitarĩ, ũgĩtwarwo Aga Khan? Ngĩtwarwo Aga Khan. Aga Khan makiuga rĩu ndawa ĩyo nĩ korwo nĩ ngũtwarĩtwo na ihenya rĩ, ndawa ĩyo nĩ mangĩhota kũmĩruta. No rĩu nĩ yakorwo yathi mwĩrĩ wothe. Rĩu kĩrĩa megwĩka nĩ gũtwarwo physiotherapy mũno, rorwo kana magũrũ nĩ megwĩka atĩa, nĩ megũcokia hinya. Hĩndĩ ndũkinyĩte mwaka? Rĩu tiguo rĩu ndĩrathiĩ kũnina mwaka. Gwĩtuĩka rĩu ndawa ĩyo nĩ hutirie harĩa ho, ndirĩ hĩndĩ ngetwara. Na your mama kwĩraga rĩu kũringana na ũrĩa ũraheo rũgano, we mwena baba wanyu rĩ na we first born rĩ, na oire atĩ ũhoro ũcio kana we oire nĩ normal? Rambere nĩ mambire makĩmaka
nĩ mambire makĩmakaga makĩrigwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere tondũ mekuonete mwana mwega nĩ hau hahutio hatũma magũrũ meke atĩa baba nĩ oire ikinya nĩ andwarire thibitarĩ nyingĩ mũno arore kana no kũrivaswo no ũhoro ũcio no ũrivaswo nduĩke wa gũthiĩ no nĩ kwaremire biũ gũtuĩka rĩu atwarwo harĩa Westlands ABC Place thimwo Caripas nĩgetha hote kũrũgama rĩngĩ wĩ mũnini ndĩ mũnini ndaciambĩrĩirie ndĩ mũnini mũno twa mbere piũ tũiganaga ũguo tũtirathiĩ ũrĩa ndĩrathiĩ ũkĩraihaga okay ũguo ndambĩrĩirie gwĩkĩra Caripas ndĩ mũnini piũ na nĩ wacerirwo nĩ gũthiĩ cukuru ndacerirwo nĩ gũthiĩ cukuru wacerirwo nĩkĩ ndacerirwo tondũ nona rĩu ngĩgatrainwo gũthiĩ na Caripas tondũ kaingĩ ndĩratwarwo kliniki gũthiĩ gwĩkwo physiotherapy koguo mahinda maingĩ marĩkĩire harĩa kĩrĩa gũtwarwo gwĩkwo physiotherapy nĩgetha hote gũthiĩ na mĩtĩ na Caripas nĩgetha ndahota gũthiĩ rĩu mahote kũjoin cukuru koguo kũingĩra cukuru kĩnjuge karazo wanu na natharĩ ndaingĩrire ndĩna kĩndũ mĩaka 7 nona mũtumia ũcio nĩ ndo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩ natharĩ nĩguo ndĩ natharĩ ciana ndwarĩ mũnene mũno rĩu nĩ ũndũ wa watheri anga watha nĩ ũnyuaga mĩĩrĩ ũkaga kũneneha mwĩrĩ ndũĩ na mwĩrĩ ũtaru ũrĩa wĩ naguo okay warĩ kuona tiga nĩ mĩaka mwĩrĩ waku warĩ mũnene ũkĩgweta mĩaka rĩ mwĩrĩ ndwarĩ mũnene okay na how was the school experience ĩno nĩ warĩ wĩna although wathiĩ Joy Town ndathi Joy Town nginya kuma natharĩ nĩ wathiĩ wĩ boda ndĩ boda experience yaku rĩ wathiĩ wakora andũ angĩ rĩ na wakora andũ angĩ mena wathe tawe rĩ na twĩhe rũgano rũu rwarĩ atĩa ndaingĩra natharĩ rĩ ndũĩ mwana mũnini rĩ ũkore andũ mahana tawe rĩ wonaga nĩ kawaida rĩu koguo rĩrĩa ndakorire twana tũngĩ tũrakuruma tani ũyũ waruta iciratũ nĩ gũkurumaga tikũrũgama ũguo wakora moima kĩrathi nĩ mũraruta iratũ mũgakuruma kũu mũgathaka mũkurumĩte ndonaga tarĩ o kawaida gũtirĩ ũndũ wokire atĩ ndĩna ũtiganu aca ndoni tondũ ndakorire kũmahana tani yes na angĩ nginya wasi angĩ nĩ wasi kũngĩra tondũ rĩngĩ ũngĩ ndahota gũkĩra harĩa arĩ no aigĩrwo wheelchair-inĩ nĩgetha hote kwĩwheel athiĩ kĩrathi koguo niĩ ndionire arĩ ũndũ mũritũ ĩgĩkorwo it's a normal life na rĩu nĩ waikara gũkũ Joy Town ũgainũka mũciĩ ũgaikara ũkainũka na mwĩna ciana ingĩ na twĩna ciana ingĩ mũciĩ rĩu niĩ twĩ Joy Town rĩ kenjuge ndĩ cukuru rĩ life ya cukuru yakoragwo ĩ njega kũrĩ mũciĩ it's true kama kugoria kũrĩ na nĩ my agree tondũ rĩu kũrĩ cukuru rĩ wĩna ciana mũhanaine yes koguo nĩ mũrahota gũcommunicate nĩ mũrahota gũikarania gũtirĩ ũrona ũrĩa ũngĩ te mwega kũrĩ ũrĩa ũngĩ inyothe mwĩ kĩndũ kĩmwe the same twahinga cukuru ndainũka rĩ maica makaritũha tondũ nowe wĩ wike wathiĩ thukuru wathiĩ kanitha rĩ tondũ wona nainũka no rĩthiĩ kanitha ũgĩthiĩ na bara ũgĩthiĩ kanitha ũrona nginya mũndũ nĩ aratithia kũrĩa arathi akwĩrore rĩu ũkambĩrĩria ĩkai hana na hĩndĩ ĩyo wĩ kana kanini ũguo nĩ ũrona rĩu anga ndihana andũ arĩa angĩ rĩu hau ũkambĩrĩria meciria nĩ mambĩrĩria kũ adapt kaũndũ kangĩ anga ndiumbĩtwo ta andũ arĩa angĩ nona rĩu wĩ mũciĩ nĩ ĩrakũhe ũtiganu nĩ yambĩrĩria gũkũhe ndũhana ta arĩa angĩ no wĩ mũcukuru ũrona ona ndũraririkana kana wĩna wathe ona ndũrona no wakinya mũciĩ nĩguo ũrathiĩ wakinya mũciĩ nĩ ũrona na arabu ona arĩa mũciaranĩirwo nao rĩ ndika nĩ kwaga kũmenya nĩ marenda gũkuonia wĩna ũtigani nao nĩ marenda gũkuonia how do you mean ta twerethere nĩ marenda gũkuonia ndũhana ta tondũ rĩu okorwo nĩ ta tũwĩra tũrĩa ũraheo mũciĩ rĩ we no wĩrirwo thambie tũindo kana ũruge ndũngĩheo kawĩra kangĩ karitaritũ ndũngĩheo he ũndũ ũtangĩka he ũndũ ũtangĩheo wĩke rĩu nona rĩu ũkona aina nĩma na arĩa angĩ nĩ marathiĩ mũgũnda ũcio nĩ ũrona nĩ aroya nyũmba agathambia kahata no we ndũreka ũguo wĩna kaũndũ no nĩ weriragĩria gwĩka maũndũ macio kana nĩ gũkena wakena ũgeka koguo itarathiĩ mũgũnda
nĩ nderiragĩria ndona magĩka kaũndũ kega mũno nĩ nderiragĩria hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini nĩ nderiragĩria ukona no nyende gũthambia no nyende gũthaka na maĩ no nyende gwĩtwara tao nyone nyina mĩrĩire ngĩhata nguĩte tũkũngĩ inukia mũciĩ ngiuma mũgũnda nĩ nderiragĩria no ugakorwo rĩu ngamenya rĩu ndingĩhota ũndũ wokire no wokire no aciari aku nĩ marĩ ona matiagũtiritaga atĩ ũndũ special aca aciari marĩ sawa mũno naniĩ tondũ ona ndarĩkia class 8 rĩ baba nĩwe warĩ wa mbere kũnjĩra no ndathomera special school primary baba nĩwe warĩ wa mbere kũnjĩra ndũgũcoka special school no nginya ũmenyerane na ciana iria ingĩ gũgũtwara a normal school ngĩtwarwo Mũthĩga Girls High School na no niĩ tu ndarĩ na disability aya angĩ othe manyendete ciana icio cianyendete no ndiekagĩra ũndũ nĩ gwĩkĩrwo ũrĩrĩ niĩ ngĩũkĩra maĩ nĩ matware bafu nĩ airĩtu aya angĩ Ore ngakora ni mware. Uniform ni ndiahuraga. Ndakoraga cingonje ikaigirwo ri no gucenjia. Wow. Ukaigua ru maya maicaga nimo. Maica ni mega fiu. Ni anga ni magirire. Fiu. Wathio kwa ni dining kuria. Ni ndithi njikare thi ndeherwo. Okay. Aria angi makiara raini. Na ni gutharana matharanaga. Ni mimi nitampelekea leo. Wow. Ni mimi oguo. Shukuru yo yari njega piu. Yari munao makuoyaga. Ona arimũ manjoyaga wega mũno manyendete mũno manjoyaga ta ciana ici ingĩ matianyonagia ndĩ tofauti na mationaga atĩ wĩ no wathe kana hena ũndũ aca and then nani ngakorwo ndĩ active mũno na ndĩ cukuru oroko nĩ oro wa mashairi nĩ ndaugaga ndathiaga nginya kũndũ ndatwara cukuru ya kũndũ kũnene mũno kuga shairi ndĩtungĩire aya yes ndetungagĩra shairi cia gĩthweri Gaiga shairi ikandwara kunene muno gatwara cukuru yo handu hanene kuguo ni manjoyaga undu ungi ningi muritarita tondu ni ratuma cukuru na shule na mashairi na riu ri tutokete haha maica ma secondary ri maica ma primary ni twiga riu wathie mucii wakorwo ni kwa rito hanini wathie cukuru gakorwo wi sawa ciana ici cia nyumwa ciaranirwo na cio 10 ri no riu tikire 10 hindi yo ni kenda na hindi no irathie magiukaga anini na niona ni maraheo mawira maria mataheagwo no guti ni makinyaga handu ria mwana aga kumenya ukaigua mwana kwira kwa nini unaenda na hizi kwa nini huyu anaenda na hizi ni manjuragia rigi turingi tuikarite handu uguo ni marikirie mawira ru tuikarite handu uguo ni gutereta turatereta twita ciana huri tareke tukuria Wanjiku no kuigua na umia kurete na ndukarakare nda gukuria atiriri ungiruta iratu ici ri ndungihota guthii ta ithui ngamera sadiki hota ndaruta ici iratu ona kurugama ndingihota kurugama no munjoire kana ngurume thie haria ndenda guthii na ni utura gukana makuhutia uguo ni uraigua ni ndirakuhutia ni ndirakuigua wega na no iguaga ona ni guo gwenda gukuria na mzica kwa sioki si sawa kugo ona ingi gukunya uguo ni ukuigua ni ndirakuigua no ahutia ni mambo mesa wapio haria ru ni hagukinya na kukua weight ya mwiri hau ni ho hethi na ru nerves icio ni gukoma cia komire ikiaga gukorwo igi support mwiri ungi wa na iguru itingihota no si sawa ni uiguaga tondu he mundu ugaga ona angitheca uguo ndangigua cindano ni makwa mesa wapio nikio yakwa ti iragwo ti polio na ni kuigua ruo wega fiu ini ruo runene nduona tatu wetu cukuru ni twakoragwo na kiria sabo ni betagwo sabo ni staff amarutaga wira wa riko guthambia acio makoragwo na twana kuu no makoragwo mahetwo manyumba kuu mena twana tunini rĩngĩ thiĩte ũguo rĩ ũtũthiĩte ũguo rĩngĩ ũrathiĩ na andũ amũ rĩ ũkona kana gaka nĩ karenda kũmenya magũrũ maya kana nĩ ma biũ kana ti ma biũ kana nĩ gekuoya kanyũi haya akume thutha ũtekũmenya na ũguo thutha Ngai akona nĩ wathitũkana nĩ waira thaka akamenya nĩ ma ena magũrũ ti ũmwe kana nĩ manekwo ũguo nĩ twana kũu yes makienda kumenya maguru ma ni ma biu tondu kuri maguru kiria matari ma biu by the way ma kiria plastic mahiana ma artificial artificial gutaimana ha Ngai kumenya uyu no kigwire thi ni ruo ugacokeru uthio thondeko kano ni unikiweka ni kana kada mana kanyoi kao ni ndiu ni kao ni ndai ndona kana ruo ka gutema kona ni wagwa ni ruo na kora ona na ningi ndina mathaa macio magutinda kumenya ni wao
maundu makoragwo mahana Hĩndĩ ciana ciarĩ nemi. na ti kurema Nĩ kwenda kumenya, nĩ curiosity. Exactly. No Ena curiosity ya iguru muno. No na ruko arenda kumenya niki kiu na maguru maya marega gwitwara niki na maguru maya mena cuma niki. Ni arona hena kuguru no kwina cuma niki. Akona ka ti mama. Ti mama. Na ikwenda kumenya. Ugakeka experiment. Nyarida omuka na ndaiguana niguo mundu aiguaga umenya mwana ucio ndanagutema kahora agutema kihenya nigetha orite koguo no akiona katire yagia hau ambere guthio tumo woho bandage on top of it wina suma uhonie kironda na no nginyo kihonie tondu mwana ndui mukoro muhure ni ona ndukumenya no ndunamenya no no ngimenya no na kono umenye ni uri sometimes ni ukuteanithia tondu ni umenya utari naguo no hindi tondu ona wi munini ni ungiaga kunyire kangia kuhiriria ni ungiaga kunyire wega fi kenda gagatandikwo kandi kana kunyo kenda okoya kamusi kahora we kahora ta ina marakara oru ni kuhura na marakara ngihura na marakara ni guthukia muhitania na muciari ati wega tondu muthenya ungiri nigetha no mundu athiaga atinia rucia gatinia ki no na riu waganu ucio no guthia ukiakumuritaga ndamaka nginya ndarigana ni kiuria kiria nguhuritie primary kaenderea thie tuhehero wa primary uhoro ucio ni wa makia primary kwari kwega muno ithe ndũigua ni tumenyeranite tondu andu o mundu na design yake wa mutembe kwina urathi na muti umwe urathi anyitite urathi na iri urathi no ya elbows kwina urathi na ya guku kiria jegeke nona kuri utari na ginya ici calipers na crutches no arathi enyitire ni urona o mundu na design yake ya mutembere no ni gwakinyaga handu o kama thukuru ta iria igiri twina PE na games no kinya tuthake no korona team ya football twakoragwo nginya na ya volleyball mutinikite thi wathaka ki ni muno ndendete kiria football na ni twatengeraga kiria gutengera na miti tukacindana iyo niyo njui andu ni matengera iyo ndanatengera na ndanaheo iheo aya ndio ndikaire tindu itakire muhuthu tari ungijira tutengera na wathiaga na type ino hindi ciothe fororite neno okay ndio ni na tu enjoyaga iyo ni fun tu enjoyaga tukiwanja tuika tukihura mubira na hindi uragutha mubira wahota kugutha ukagutha mubira ugikinya haria nawe ni ukagwa Rĩngĩ wagũtha wacoka wambĩrĩria gũtururĩka ukagwa balance ikaga ukagwa arĩa angĩ to maragĩthaka ana matina ana mũtikĩheirwo goal aya ũgĩgokĩra na tu enjoyaga mũno harĩ no wa gũikara thĩ sitting kĩrĩa volleyball mũikarĩte thĩ hindi onu mukero muhore calipers nigetha hote ugukorwo wi flexible kumu ugakurutuka ningi ukagutha ari ungi urakurutuka haria kagutha ari nona wakoragwo kuenjoy kunene muno wacoka riu ukainoka riu ningi riu haria wainuka ningi nona cukuru ni ugukena ona in fact ona cukuru no komutira rugiro irio njega akoragwo na mwiri mwega ni kuiganira ni kuiganira ona ko ndirahuna ni ndiraigania tondu ndora twina ori ni turaiguithania na ni tuhanaine ndacoka na muciiri ni ndiraria wega no mwiri ukaona ni wambiriria guthii thi tondu ndambiriria kuona ai anga ndihana ta andu aria angi okorwo ni matua guthii muci kukiria mugunda ri kuri ni mathi mugunda othe ndatigwo mucii ndi wiki ndathambia tuindo na wa marugira ri ni ati ungi ureka atire uikara no ikare hari gutiari TV gutiari nona ati ni kuona TV ni uikare hau ungetheire kihingo wetereire moki na hindi o mathire tarege rucine tene maricoka o 11 ko gutinda winyika ukaingiria heho ora mundu ni ingiria ukaingiria heho kahora ni meciria makambiriria gutarania nikigiatuma na niguo turi aingi nikindi wike ndigirwo guku ndi wike atia uguo ni mandi handu no na ukeihuriria na hindi o ri uhoro wa disability ndwari andu matiaragia muno hindi o ni maragia hindi o niguo waragio muno riu ni wamenya riu thaa ici turari uhoro wa disability kuelimishana okay riu hindi o waragio atiriri kwang'ania ri kwi mwana kiunje
acio he kindu matatwarire kwa aciari yao. Thank you. He kindu mwana ucio ri ti kawaida kakwangania kwagite mwana ta ucio niki uguo he kindu metitio ni aciari yao makire koguo mwana uyu no okuite kirumi. Okay. Nona angiona ni maugaga atiriri ni kurogwo nyorogi oyo ni urogi kama karogiro ni muiruwe okay tutiriga ndi kumaigire no andingi maigagirira iru airu mon okay ni kuri iru matariega no airu anga ni monagirwo makagirwo muiru niwe wa mwikire o no kuigwa matura makiario uguo wana ni ndirikanaga taru ndeka class 8 ri ni ndekite wega. Okay. Ni ndekite wega muno he mucia kutwekite na mwana wake ni ekite ta kiria class 8 ingika no ndekire wega tani. Okay. Muciari ucio agasema mami huyu waku ri ona thoma ri ni agaguteithia ai kundu ndangiguteithia ndigane we kwende max ciendagio ni ndaiguaga kutakinyenderia ati ni nani ndari nyumba kiigua kaire tukogi samuka turaiga atia we kumutwara berethi aya nema nego kienderio akiri ni kwe akiri ari bogi ona ndari ndaugire kwa heri akiumagara yani arona we ndubatie ndo njega ndubatie skuru njega niwe kigo kiria mwira ona tho ni mani muwi ona ni agaguteithia eguthie ku ona bio raita ngabira haha tibi wika aige mena wathe mangito kuherogano managerera icio hindi o utiri kutaki gukunda ona ndaguteithia na gutiri kundu eguthie urathomithia ature ha noguo niguo andu monaga tene ati mundu ena wathe gutura na angi makahingirwo nyumba ugakora aciari niona ndi mwega baba na mami metikirire guthomithia makinduta nie mani expose no go from nursery nyini da ni ndutire nja na makimenyeka mena mwana wina disability oguo ciaririo thiku nini na ikihore igithira angi mahingagira ciana ciao ingira mwana nyumba mwana akagimarira nyumba oiguage ati kure kwi mwana we wathe asa takire ndamwona na mwana ucio ringi na miaka kibao guthi na imagine makoragia ati ku tutakioi kwena yona kungi waiguaga kwina mwana wina wathe mutumi nyina wa mwana ucio amenya gwake kwina ageni mwana ucio akahithwo ndangiuma agitara ciana ciake ataraga ndina ciana ithatu na hindi no oira wamena ciana inya uria ndakagweto akamenyeka akwa hindi niguo magakari na mwana ungi reke twambe tuthie break nigetha tuke twendere na rugano rwa muthenya wa umuthi mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV thengio ni guthi na mbere utwirorera rugano rwa mugeni witu ni rwega na ni utirie ritwa riaku ndi mwire njitagwo Josephine Wanjiko wa Kiguro. Okay ni agicokera Josephine riu ri tuthie break ikereka ria mbere tucoke don't change that dial turacoka o thaa ici nigetha twendere na rugano ruu tuthome maundu maingi na ni mukurathimwo. Thank you. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri.
nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome, ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitu ni ciriko? Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itokena tondu wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mwiroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, karibu sana ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra itũ ya mũmbĩre wa mwanya. Ngakena nĩ ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria rũgano rwa mũgeni witũ Josephine. Na ndĩrenda thiĩ direct to her tondũ ena rũgano rwega na hena maũndũ maingĩ mũno aratũthomithia. Na twatigĩrĩra nĩ warĩkia KCPE. Nĩ ndarĩkia KCPE. Na he mũndũ ũrenda nginya kũgũra marks ciaku. One. Na amũmerithia. Ndamwĩra ime athia acoke kwao. Acoke kwao. Ĩni. Kuguo no your mama na ndacugurikire. Mami amwĩrire wakwa nĩ egũthoma. Ona okorwo egũthoma agaikara haha rĩ wakwa nĩ egũthoma. Kuguo your mom supported you here. They did. Your parent supported you. They did. Aciari a Josephine Ngai amũrathime. And I'm happy ati aciari ingĩ rĩ andũ arĩa twĩ nao thaa ici ona rĩa ndĩrahũnga rĩ nĩ ũrakora aciari ucio nĩ macupportire ciana ciao. Nĩ gũkĩrĩ angĩ mahithire ciana ciao na nĩ kũrĩ angĩ nginya maneglectire ciana no tũcokerie Ngai ngatho nĩ aya. Ona ngoro matiarĩ 100% but they were there for their children. Ona mwerwo nĩ irumi na kĩ matiagerire njĩra ĩyo. Tondũ kwĩ angĩ ũkoraga mũndũ rĩu atũragia mwana mũgongo kwa mahoya. Nĩ amũrutire haha nĩ amũrutire na nĩ aramenya tu mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Na gũthiĩ mahoya ti kwega. No wethiĩ mahoya tige mwana mũtware cukuru. Tondũ angĩruera agathi gũkũ mwana ũcio nginya akorĩrwo. Koguo nĩ thengiũ kũrĩ aciari aku tondũ nĩ they supported you. Okay, nĩ ũgũtwĩrĩte nĩ wathire secondary school. Na school life experience yarĩ njega. Life ya secondary yarĩ so sweet. Tondũ student arĩa twarĩ nao nĩ manyendete mũno. Okay. Arimũ taguo. Nĩ ũraiga shairi. Ndĩraiga shairi. Ona ko perform no banda performaga wega cukuru. Koguo nĩ manyendete nĩ manjigaga handũ hega mũno. Okay. Aya. Kirathi harĩa twathoma irathi ciarĩ handũ kĩanda-inĩ ũguo ndomu na dining ciarĩ handũ karũgongo-inĩ ũguo. Koguo ciakinya ithaa rĩa ranji niĩ nderagwo ndigatinde ngĩthiĩ kĩrĩa dining na nchawa. Ndarehaga rĩu harĩ ũrĩa wacagũra gũthiĩ ũmũtwarĩre irio ciake. Niĩ ndarĩagĩra wacoka ndarĩkia kũrĩa makanjoera thani. Okay. Koguo matiendaga kũni strain
Uri move. Okay, kugo ria bataru dormitory hwaini. O hwaini no gwo ndithie dom. Na ni ukuruta mawira ma cukuru ria guthambia duties sikigayo. Asha. Icio ndiarutaga oneriku. Ndukunora muno. Ona ndiari mutungu de cukuru. Ndukunene hauzona ukiria na gukoma na guthoma. Ni ndiarutaga angikorwo nginya uriri wakwa ndiendagwo njare. Nimekunjira thambie kirathi. Asa. Koguo gutiri undu duty wari nayo. Mani setaga free majira wira waku ni uthome. Okay. Ni warikia. Ni warikia cukuru riu. Ni ndarikia cukuru. Before warikia cukuru ri, ni experience iriku ungiririkana yatumire urakare muno either secondary kana primary kana ukene muno? Experience, we wa experience ire? Ya cukuru. Ya primary ama secondary ya cukuru? Okay. Reke njuge ya cukuru ya secondary harimu yatumire ngene muno. Ni tondu tugiuka gwika kigerio tutanambiriria kigerio gia KCSE ri ni tuhairwo certificate ya activities iria mundu ana perform. Okay. Nie ni da surprise ro. Na ginya na ciari ni metitwo. Yari tari ni ta prize giving that time. Prize giving day. Da surprise ro na kuheo the best student. Wow. Wow. The whole school. That he was a certificate here, the best student. Wow. In Muthaiga Girls High School. Wow. Yes. I was shocked. That day. The best. The best. Wow. Yes. Ukigwa ngoro wega. Ona umuthi uyu. Ungiciria kaundu kau ngoro yaku nikenaga. Nikenaga. Wow. Ona ndakigwa ngoro yako yakena. Wow, being the best student, the whole school. Yes. Ni kaundu kariku waiguire karakara muno? Either primary ama secondary. Ka experience. Ona anga niko tungiambia nako nigetha gaka agukena gaikare ngoro, but anyway. No kure primary ri. Tu twakurakara twakireo tugitorwo mwiciana no nginya mwaikara mukirwaga. Mwicongoiranaga. But secondary in the real sense. Ni ndire hindi ndarakarire. Wow. Secondary was the easiest time. Yes. Okay. It was my best time. Okay. Those 4 years. Na wathomire the cukuru iyo Muthaiga Girls High School. Muthaiga Girls High School. Na kenjuke ndiarakarire. Okay. Ona hani. Ukirikia no wekire wega? Ni ndakire wega. Ndiakire wega ndari average. Oh, average. Ndari average. After hau githiko. Kuma hau ni ndaikarira mucie. No igwa baba na ciana cigana 10 kenda no the ni arenda mathome na gutiri ungi wina wathe no we no nie na ni ndambiririe kurikia na niwe first born na ni first born na yangi kwa jeru magiukitha imagine maybe mokanete thikiriria day form 4 hari form 3 hari form 2 oh Jesus form 1 no hatari airite tatu toimanite thutha uguo rona miaka tutiganite uguo umwe uguo atane marikio utigana mwaka umwe utigana na mwaka umwe kiugo hinge okay ndarikia form 4 ni ndaikarira mucie ona kenjige baba ndatekire interest kunjethera sorry to say so it's true kunjethera ona college kana othwari occupied na ciana ici Riu nie ni ndoire ikinya ngiambiriria gwikia tu application. Uko apply ku. Nie? Ai. Nigetha twaririe urarikirie form 4 nena thera ne ona gutire mundu aracugurika egwikia application ku. Nie ndaikirie application ici ithatu. Ya mbere ndaikirie Kenyatta Nursing College. Mohotho. Aya niguo ndona. Nursing College. Ya kere ngiikie suku etagwo Hyrax. Na yari ya beauty. Ya gatatu ndaikirie still on Naikuru or ya beauty. Now you can't imagine area ya succeed ni ya Kenyatta Nursing. Na marwa mageuka. Okay. Ngoro yakena. Ngigikena aroni ni ngukoro ndi muthondekaga mukenda na mutekwenda. Riri. Ndakwira
ndarikia form 4 hena wethiri he witu riu hindi o ndarikia 4 uyu e4 ngia 3 aya ni gukena jetereire baba ke hwaini ketirwo kimunengera marua agithoma ukwenda atia ndimwite cukuru iyo niguo wi mwite aya ngena ni gutatu gute ni kioria kiega weterere aya ngena makinya haria makinya haria ukinyite ucokie ngatho ni hau ukinyite form 4 ucokie ngatho wi form 4 kureke ona wa makinya hau ukinyite ure awika atia ni gucokia ngatho no agieterera nyingi kiganira uguo kire ndekire ni gucoka ndacokire nyumba ngirira na ngirikie kurira ngeiganira kithi na mbere na guikara ke juga naikarire like kairi kana tatu mucie wikaga atia ndekire riu ni ndendete tuira twa moko kuma tene riu ni nderutire gutuma beads asa na crochet gutumaga itambaya na kwiruta ndathiaga handu he nyeki ndia indo guo ngambiriria kuoha gukinda nyeki through that ngimenya kuoha njuiri aya kuoha nyeki ngimenya kuoha njuiri na ngimenya horo wa gutuma na crochet riu nie ni ndoha twana toire tuto ni ndamohaga njuiri cia guthie cukuru aya yes ukiria mbere ngamoha mathi cukuru mehi na mwi smart no muohete hata no wanjiko witu Saturday ndaragirwo ni twana raini uguo tuhoraini na hindi yo ri mbeca ciari value ndabarihagia o mutwe ciringi 50 o mutwe ciringi 50 koguo Saturday mwe ni ndararagia mbeca ciakwa njega aya kirie mwe ini na riu wona ciana citwona ni ngumanengera thiu karihe tuition nona riu ni nie ri kusema ndugwiciria oige saruni ndiari na meciria ba we bora ni uronthukuma ndirathukuma ria itekuohana njuiri ri ndiratuma itambaya ngendia mundu akanjira ndumira seti imwe ngendia ni nda survive atia no ambia mbeca no ambia kunyita mbia ciaku ndambirie kunyita mbeca ciakwa riu ri wau gacagaca-ini iyo ri brother ya baba uri ucokete baba munini aikaraga ona kere muru hau handu hetagwo Gitithia etagwo Michael Njoroge na ndimugeithio haria ari uncle Michael ni baba Michael ni baba Michael o haria ari nimugeithie na ni mu baba nyendete muno tondu njuge hau nginyite niwe niokaga mucii gucerera cucu anjitaga maitu tondu gitutu mamu wao maitu uri okuo ni anyendete muno oka twatindaga nake tukiaria ukienda gwika ati ngienda gutuma akinjira ngigutwara handu no witikire guthi kwiruta ngukirega niki nyume mucii ndige guikara mucii ningugwethera handu nie gwi Sunday mweri ni ande kunjiranira ngua agiuka uri oka gucerera cucu ikarangite kijita uthio haririe indo ciaku ndia gutwara thukuru ku tika kuria niku uthio bange nguo ciaku ithanduku wega tuindo twaku tuothe wikire ithanduku turathi nyina gudekire ndukumwira ndukwira baba ndukwira mami ndo ni amerite makiri nao haha cucu nie riu nini ndaheo surprise kiharia tuindo riu ithaa riake ria twagwika ati gukinya riria kuinuka ri wirindi ni ari gakari ngikirwo ngari na tutiguthi gwake direct cukuru Limuru Cheshire home Limuru Cheshire haria tigo ni andu etagwo Kanyawa ni hostete andu ingi andu kadhaa mathomeire kuu yes akindwara kuu kwari kihwaini ni ndirikanaga hwaini biu wa thaa 11 thinacara irorete twathie twakinyaga na sister uria wari in charge ni ari ya mathia Assumption Sisters of Nairobi nio maminyitireire na mo sister oka ni mowaine na baba na ndiui kama gikiaria yake mira mwiri tu ndakurehera
niĩ rĩu ngĩtĩrwo mũruti wa wĩra waku oya ithandũkũ icio ũmũtware kũrĩa arĩikaraga karĩ atĩa ĩrĩ gũkũ nĩkuo gũikara gũkũ nĩkuo kwĩrutĩra gũtuma gũkũ rĩu nĩkuo rĩikaraga mwahinga cukuru rĩinũkaga gwakwa niĩ ngĩkĩruta na niĩ harĩa ndathiĩ ngoragwo ndĩ very active ndathiĩ kũu ngĩambĩrĩria kwĩruta gũtuma maburana macini na cia moko ngĩruta ngĩmenya nĩ niĩ ũcio ngĩruta nguo nĩ niĩ ũcio nona maduve meho metagwo maquilt ngĩruta gũtuma gathondeka kĩduve kĩega mũno oho no tũreruta horo wa gũthondeka mahũa metagwo screen printing nĩũge ihũa wahũraga nona na rangi gũthondeka tie and dye twĩrutĩire kũu gũtirĩ kothi iterutire ciothe erutagĩrwo kũu na warĩ supposed kuoya kothi ici igĩrĩ niĩ ndoire ciothe nĩkĩ kaĩ warĩ na nĩ kwenda wendaga ciothe kana wenda gũikaranga nĩ buri ũtarakĩrĩha mĩaka ĩyo warĩ ũikare mĩaka ĩno ĩrĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ ndamanĩnjire gũkaba kothi icio ciothe yes na nĩ haraka yakwa tarĩu okorwo nĩ kwa burana rĩ ũrerwo by that cigana no korwo rĩkĩtie burana nakoragwo ndĩkĩtie before that time haya na ngaciniki kwa nguo na akamenya nguo nona ukimenya maundu maingĩ ngimenya tũkothi tũingĩ nĩ ũndũ wa kĩo gĩakwa kũmenya tũmaũndũ tũu sister in charge etagwo sister Agnes Kamene anyendete mũno nĩ ũndũ wa kĩo kĩu nĩ gwatuĩkire ĩyo Limuru Cheshire Home rĩ founder wake nĩwe etagwo Cheshire na nikio etirwo Limuru Cheshire Home nĩ kwarĩ na anniversary yekagwo na yekagĩrwo London nĩ ũndũ wa kĩo gĩakwa rĩ gwĩtuĩka mũndũ ũmwe nĩ egũcagũrwo no gũthiĩ kũ represent Limuru arĩ na homes nyingĩ thĩinĩ wa Kenya na no thĩinĩ wa thĩ nginya Africa Africa no Kenya thĩ ici ingĩ ena homes nyingĩ tuĩka nĩ gũgũcagũrwo ũmwe nĩ ndacagũrirwo haya nĩ gũthiĩ London nĩ ndacagũrirwo nĩ ũndũ wa kĩo gĩakwa ngĩcagũrwo nĩ sister Agnes Kamene akĩnjagũra niĩ nĩ tũgũthiĩ nake London tukawakilisha Kenya hĩndĩ wĩna passport akĩnjathĩra o rĩo hĩndĩ rĩu anjagũra rĩ nĩ twathiĩ na tuoya passport ndathi ndathecwo cindano ĩrĩa ya kĩrĩa yellow fever maũndũ mothe nĩ ndeharĩria rĩu twetereire mũthenya wa gũthiĩ nĩ ithuĩ twahaica ndege aya ndũkwamba gũthiĩ kwĩra aciari kana baba ũyũ baba nĩwe wetwo ũyũ wagĩtithia tondũ nĩwe wandwarire kũu ruo nĩwe ciari wakwa ũguo nĩguo hathiaga nĩwe werwo mũirĩtu waku rĩ nĩ tũkũmũtwara UK athiĩ awakilishe Kenya anniversary ya Cheshire Home nĩ wakomaga kana kora na iratũ ona ndonaga ta ndĩkuo rĩu rĩu ndithiĩte nĩ kwĩrwo na nginya passport ĩ mũhuko na ndĩmũthece rũbibi niĩ ndĩmũthii na rĩu ona ndatua gũthiĩ na baba ũcio nĩ etirwo na mũtumia wake mami nĩ etirwo na makĩnyumaga nginya airport yes magĩtigĩra ndathiĩ rĩu niĩ kũgerera Cheshire Home kũgerera baba witũ baba Michael Njoroge na sister Agnes nĩ ndahaicire ndege na ngĩthiĩ UK na oho nĩ thiĩte nginya Zimbabwe yes after going UK how was your experience kũu UK hĩndĩ ĩyo waikarire yarĩ njega biũ tondũ nakuo kũu rĩ makuaga andũ mena disability kaũndũ kangĩ keho kega mũno mũno people with disability kũu UK maigagwo kĩrathi kĩa high class kũrĩa mũrĩmo tiga nĩ harĩa visa yaku ĩrakiuga wathire rĩna na ũgacoka rĩna ũtangĩkĩigua gũcoka nĩ ũrĩa mũranyitwo wega and especially arĩa mena disability kũu maigagwo ta nene maigagwo ta nene tarĩu nĩ ũkona ta niĩ ndĩrathiĩ na crutches matikwenda thiĩ na crutches marona nĩ ndĩrastraini ũheo ka wheelchair ũikare thĩ njikare thĩ ũgatindĩkwo ndinde ngĩtindĩkwo nako ngĩmera aca niĩ ndimenyerete gũthiĩ na wheelchair ngũthiĩ na mĩtĩ do you know I was forced to wĩikare ya wheelchair
no, you are straining too much. You don't want to see you straining. Ikarira wheelchair. Ni turi gutindikaga. Twina mundu wa gugutindika, ni tugukuhe mundu wa gugutindika. Utigana na miti no tigo strain. I had to do so. Riu nyingi for those days ndari kou to ndaikarira for 2 weeks. Ndaikarira wheelchair. You had a very good experience. Very good experience. Na arafu kou oko ni maundu meikarire ya kou. Oko ni nyumba. Gutire nyumba stairs. Onoko ena stairs ena lift. Na ena handu ena karamu. Ati gutire mundu ena disability ungi strain guthi haka na ha. Oko ni bathi ciao. Ona wastage. Bathi ukagega ikarathi kaigana na rami. Okay. We uragoko ini ona mundu wa wheelchair aingira tu. Na kiri na wheelchair. So murimo ne makorwo UK ne makorwo marorete mundu ena disability wega fiu. So ni da experience ri undu mweru ko ni undu riko ngigwo ngienda wikwo Kenya like ona ngoro tiwe okuga no muroreri kana thirikari ri kindu ngienda for better tomorrow thirikari ni ngienda kwariria muno taru andu mena disability ni mastrainaga muno ta mundu uri utari na gakari gake ni arenda kumagara guthi handu one matatu kaune karogano no woirwo wingirio matatu-ini tondu kwanja iguru muno iguru muno no woirwo wingirio matatu-ini no twende guthondekwo ngari sache that ngari iyo ina button irahinywo igaikara thi ukambata we no kuingira ugaikara thi ngari iyo ikariftwo ningi gikatia nginya mundu wina wheelchair oko ni matatu taru kuria UK bathi we space ikoragwo stigitwo mundu ucio na wheelchair aingira bathi ehari guthi kupakwo yo hu mwena uyu na mwena uyu sacha that ona ingiruga bump kana ihigwo emergency brake wheelchair ndi ku move mundu ucio safe na ari wheelchair ni yake ndanarutwo ndananogia mundu ate nduta njokia nona atua kuma ngari yo itenikaga thi ikaigana na mundu ucio kwihiru mwenyewe ndagutinda akienda support na akauma na gathi oko ni manyumba oko ni gukugia stairs na lift ni kugekana ramp such that mawabici maingi kwanja me stairs ndungihota ni urenda guthi wa 4th floor ndungihota gukinya tondu no nginya uthie ugerere ma stairs o ni wega thirikari itu ya Kenya mukitwiciria tondu na ithu turi andu na ni turenda gutiri handu tutarenda gukinya it's true ndoro wahota gutuma mundu thie kwa bici na bugi ona nona uhoro wage gukinya uri okwendaga ogo monge twiciria uhoro ucio ri no tukene okay riu ni waikara kuria UK 2 weeks na ni wagithi na wa represent Kenya ni wacoka ni ndacoka wacoka ni kwendelea guthoma kana ni warike skuru ndirikitie ni ndathie na mbere na guthoma tondu wona ndaima UK ndokire ningi kikara ndaikara mweri umwe ngiri Zimbabwe kirio iyo Zimbabwe no iyo ndiari kiria yari conference ya people with disability andu guthii kurize magerio mathina maria mageragira o andu kuria maumite still no ni ndathire ko represent Kenya Zimbabwe ona kundathire for 2 weeks ngicoka Kenya no ndathire na mbere na guthoma kinina miaka yakwa iri ndani na miaka iri gukure muruchesha homuri sister Agnes Kamene akinjira ndi kuinuka mwaka wa gatatu no gucoka no riu ndi gucoka ndi muruto gucoka ndi mwarimu ndiacokire ndi muruto ndacokire ndi ndiacokire ndi muruto ndacoka ndi mwarimu wa kubundithia riu aria maraikira ngituika mwarimu wa kubundithania maburana ni urariho riu no ambia kuriho ndirariho no ni ndiraheo gwa guikara no ndiraheo kuria na ngaheo thabuni na toria muiritu munini ri riu ni ndagitikirire na ningi no ndirenda ku gain experience makeria nigetha ngiumagara thie ndina wina knowledge njiganu ngeikara mwaka mugima kundu kuu koguo ndaninire miaka 3 jesha home ndani na miaka 3 ngithikira sister akeru endaga ru anyandike kuo imera ni no nyende nyumagare ndikeigira kawira gakwa na nyakikinjitikiria na ima ngicoka ndathire kwa baba ucio wagitithia no ko ndathire ngikara na ukiuma guku chesha by that time ri waima wena kosi ya fulana wahayagwo nginya fulana macini iyo
Oh. Yes. Uguthi kwambiriria wira. Wina tools makuheaga tools ya kosi iria weka. Okay. Wone ndaimire na machine ya furana. Koguo ndaima kou ndaithire ndaikaranga muci hanini ngira baba rucio munini ningwenda kumagara njikaige kawira gakwa. Okay. Still no maiguaga guoya kundekereria makona ta ndathie na kou njari. No ande muiritu to kuremwo ni maica ni kuremwo ni maica ningi uri okana hari we riu no monaga ri ngwambiria guthi kugeciana idea ya uri ngerio wambiria guthi kugeciana waca ni guthi kwimenyerera ngeita thina ndatura haha ri ndikohiga niguo reke nyumagare ngamenye bururi uri ukoragwo hana nie ndaima hau ni ndathire Kimende Kimende ngithi ngikombora karumu kamwe single room ka single room tondu ndirokirio wike ndambiriirie na ka single room katiari gathiminde ni gakuhata no gukuhatira nowe riu ndikire wike riu ni nginya ndi train mawira okay ndire uriri wina matri kabesa kana ndahithiire riu kuria waheagwo ka pocket ri ni ngithi ngigura mattress ngigura tuthaburia twiri stofu jiko ndagura jiko ya makara ona wewe ni wageria wagura jiko niki jiko ndona niyo afadhali stofu ndona ate ngiripuka jiko ria kageria jona nigo jiko wakienja uingirie gwakia nduida kada kombora kamuno na kamutaranda hahena mundu rumwe waingira gwo mundu oyo ni mundu waingira oni mundu nyumba yo ina nyumba incho inya na ina mundu ntwathire tukigia urata na neighbor okay uni ndakia jiko na mera nyingiriria okay ya katafiu nyingeruga ukaruga ndo ningio kumwita mirute kana kurara kuu gikari gwika atiriri nyumba iria wakombora ri witoro no ni urana mundu efara kihituka koguo ina ventilation natural ventilation ko ndiratigera ko kunyua ni jiko ndingia kunyuire gwa kurutira riera ni kuingi okay nderera hau ngitu na ndina gatuka ni ndiratuma ngona tubesa ngokagura kanyamu gatuka ke hau kiria ari hau kambi no ru hare ndiratumira ri ni ka walking distance not kanene kinya hare ndirathi gukoma tikanene ningi ndo no andare muyitu ndare light no wona hota kuhiuha ni weka maundu maku mothe tu maundu twakwa tuothe nderera hau ndaima hau ngiona sa Kimende gutirona nia wega ndaima Kimende ndoka kwambira Kimende go kwiheho matiagura burana ni maguraga no muno cia skulu ndio skulu iracokwa ri ni ukwendia wega piu no ici ingi burana ni watumaga wega piu no hindi no ingisha waima ndaima kwa Kimende wathikia kwambira ndathi kwambira akuo ndaiga wira o ucio wa gutuma wira woka wega ri aya atuma ndio gituma ri kamundu gaka goka ndagia mwana okay okay kamundu ni goka no agia mwana nego saga gikia bagutuma ringi ya bendere kamundu thina uha waki gwako weta neighbor thina wetana tanda twete tuingie huku thina wetana thina kana haha ni mundu ungikurora hindi no ndagia mwana ndagira Kinjambi hospital Ngai ni mwega na Ngai ni mwehoki kuna Ngai ara muoyo wa Kibaki urohuruka horo kwari na yetagwate ya Rida mama hindi niguo yekite ati Rida mama ndari na kadi koguo na ndahero Kinjabiri ni ndiarehire even a single coin wow tiarehire nginya kliniki ni mpaka dakika ya mwisho tondu korwo ni kuri handarihaga ningi aturire thibitari ndungehotire kuma ndakomire thiku 12 tondu ari guthinjwo
Okay, tucoke hau thutha hanini. Kamundu ni goka hau ndikuria hau mbere nie ni njui nginya mwerekero wakwa aratheka ni kurigwo niki utaroria nie ndikuria nie nguigua uria twerwo kuo kamundu ni goka reke twitikire ni goka journey ya pregnancy ni gukugia hindi no wira journey ni gukorwo nditu rugendo rwa pregnancy re mieri 3 ya mbere no yari na thina. Okay, ni ndafintaga aya incha ne every time kari toga ni erigirwo gutahika kuingi not from there rekejetikira nigigwitikira kamundu gakiona gutire na otherwise no rukire itekire ndiariaga ni ndiariaga wa survive na ki mai ndanyuaga mai soda ya Coca-Cola na macungwa mpaka the last minute ijo nicio ciari irio ciakwa kai mai na mai ndikanywa na ikombe ngunywa na njagi njiganire kuo ni wenda mai maingi fiu soda ya Coke na macungwa icio nicio ciari irio ciakwa nginya ndagia mwana ndathinjo ndaheo mwana ndakoma thiku 12 ni undu wa CS ugucoka kuu gwaku gucoka kuo winyika ukiri na kwanyu ikiriria horo no gutwara thibitari neighbor andå a broti mwena andå a broti by the way na ningä wä må ndå friendly ningä no na tondå ndathiaga kliniki kä njabiri nä manjä te tondå condition yaku rä ndå ngä heo mwana nomo no å thä njirwo so ndå kanetä kä re labor pain cigukore nä å kaigua tå hweani teng'era koguo waiguire hui we thiäte nä gå thiä waigua atä ndaigua karuo taricå thieta thieta rä kiheo mwana wakwa wega ukiheo kahii mau ngitwarwo wodi no ndatwarwo wodi ndacokire ngiriku gikorwo na bleeding ikorwo i too much ndio kuria umaga bleeding ikorwo i too much nie ni ndirikana wega muno ciugo iria nderia ndagitari kuna kitu imenifunga no ndagitari okire kundora ri ndacokire kwigua ringi mimi nilijisikia nikiwa ICU ne ndaikaria 3 days rukogwo mwana igwa nathari niki iki gya kuhete ndi kura ndaure ru nie ndaiguire tari kindu kingundikite no wona tari kindu kingundikite ndagitari wari utukuri daktari kuna kitu kinemenifunga riu ende ahiuhire kuka kundora niki agikora kugo agikora ni ni gutwarwo gucokio thieta ndukuma hau ndaiguire riu haria ndaiguire ri ndakoria ndi ICU manjiraga na thiku cigana 3 ICU na he andu maroka kurona mwana ni wirite mamu wanyu aciari othe ni maramenya wira othe ni maramenya ni thire kwa yo mwana na ndi mwana no ndionire mundu thiku 10 ici ndagakorwo ni andu a broti why lie it's well andu a broti ni omoka matuanagira no guthie cio wagathie nginya kurutwo thibitari ndarutwo ni andu a broti we niwe wina ucuru we niwe uratwara raji ndoka na mwana broti andu a broti nio megutuanira muthenya waku nini ni ndithia uthambia mwana ni ndihuraga nguo ni ndimutwaragira gya kuria ona irio nio mara provide riu everything they are providing everything kinya riria mwana agire nyitiro hindi nduri wira tondu ihota gutuma ndiraruta wira tondu ihota gutuma ndihota gukua mwana tuthi nake he mundu uria atiriri baba mwaneku ni ndigucokia hindi yothe urathinika uri baba mwana ri tondu mwana akikoragwo na baba na mami ri eku we mwiroreri reke tuthie breaki twacoka ri uria kwenda gucokia hau ndikumutwira tikira gutwira kuria ri kana ni amwirie kana ndamwirire ri ni sawa atwira ndamwirire ni sawa tondu ha ni rugano rwake na mwana riu ni munene ithi ti mwana munene mundu muhima kugo na twatinde tukiorania ciuria nyingi tutigwika atia tutigucokia mundu thutha ndugathiore mitambo yo reke tuthie breaki kereka ria keri tuke twenderee kuigua rugano rwake tukorane nawe ikereka ria gathatu ngwiririe hena namba cirathi on your screen no utwandikire na urie kiuria giaku
na Ngai nĩ egũkũrathima. Oro hao twĩ live mwena wa YouTube, twĩ live mwena wa Facebook, twĩ live mwena wa TikTok. Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV na YouTube Bishop John Githiri. Koguo we ũlike, ũshare na subscribe YouTube channel-inĩ ĩyo. Na TikTok mkuwe muna like na muna share. Ni sawa? Tuonane after break. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ndugu ni makinya maya turitwaranaga nawe guka ni mohoro-ini ma uteti guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ukuria no thi wa na mbere, urimi ona githomo, ugima wa mwiri ona ningi mathako. Nyitanagira na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata Mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa ĩmwe na Mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kinyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV nĩ thengio na gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ twacoka ikereka rĩa gatatũ na rĩrĩo rĩa mũico na rũgano rwitũ rwa Josephine, na ngakena mũno nĩ tondũ rũgano rwake nĩ rwega na nĩ inspiring na nĩ rũratũhe hinya atĩ ũrĩa ũhona ũmũthĩ tiguo gakorwo rũciũ, tondũ ũguo arĩ thaa icio tiguo arĩ ũmũthĩ. Josephine ũcio aratuhe karũgano ka hau thutha tiwe ũyũ nĩ ũkagĩtũheaga ũrĩa Ngai amwĩkĩire na rũgano rũrĩa agereire. Koguo ndĩrenda thiĩ direct to her nigetha atwĩre atĩrĩrĩ, he kĩũria ndakũria tũtanathiĩ break. Hĩndĩ ĩno yothe rĩ, andũ a Mburoti nĩo maragũteithia na nĩ wakĩrĩte aciari no tũtigũgĩcugurika ũrĩa gwagĩthirwo na nĩ wakĩrĩte andũ anyu tondũ mũrĩ aingĩ. Baba wa mwana nĩ ũkũmwĩra kana ndũgũcugurika? Baba wa mwana rĩ, one thing ithuĩ andũ arĩa mena disability rĩ, mũndũ nĩ arakwenda, no ndarenda amenyeke nĩ arakwenda. Okay. Warĩ gũceragĩra na gatuma na akaima na gatu. Nĩ wana ngũkũ ĩkiuma no wenja nyume akaumĩria. Akiuka rĩ, ndarakũria kwĩ mũndũ gwaku ndakamenyeke, ndakamenyeke na arapushi na mũndũ wĩna disability. Rĩu rĩrĩa amenyire nĩ ndaritũha rĩ, akĩmenya akaihũna kwao na thimũ kũhoria, andika no acemanie na mwana amumenye ndamũĩ. Aca akĩmuona irĩkũ na atiga ndĩ mũritũ, na nĩ aramenya wĩikara wĩ nyika, na nĩ arona ndũhingũraga wĩra, na nĩ arona ndĩ na hinya, na ndũrĩ na hinya. Yes. No na ndarenda kũmenya kana ihu nĩ rĩanehire kana mwana ũrĩa gwathire. Nĩ tũgĩtigana nake ona ndabatĩre gũkorwo cũrũ ingiuga uga niĩ no ndĩmũcokerie ngatho ona gatehĩtirie. No we nĩwona nĩekire wega, mũno. Tũhaire kĩndũ kĩa bata, the best precious thing na nĩ gĩakwa, ona ti wake nĩ wakwa. Wow, nĩ wakwa. Kĩheo kĩa goro, kĩheo kĩa goro. Nyona mwana ũcio ngakena, ũgacokeria Ngai ngatho, ngamenya ndĩ mũndũ ta andũ arĩa. Yes. Wow. I like that. Koguo nĩekire wega, nĩ kĩheo kĩa goro. No agĩkire wega. Ndũkorwo nĩ mwana wene njikaraga nake hau. Imagine. Ingĩanyitĩirwo mahĩndĩ tene. Nĩguo. Akua gũciara. Ũtige gũtũma ene. By the way, ona Mburoti ũgũtũma mwana wene thikũ igĩrĩ ũcio ndagie wake. No wakwa. Mũtũma thaa ĩmwe, thaa igĩrĩ, thaa na ndangĩnjokeria. Rĩu ithe ti mwanake mũnene mũno. Form 3. Rĩu tũraria nawe Form 3. Kiambu High School. Wow. Okay.
Aha, riu ni wa Jane ni yarituha muno. Jane ni yarituha. Ya pregnancy na guciara na ki na kurera. Ni mwana wa mbere nduyo areragwo atia? Ni mwana wa mbere ndio yareragwo atia? Nduri na support. Na ndio na support. No Ngai mwega. Buroti akihe andu endi Ngai. Mtwari no mwe wetagwo nyina wa Mungai. Wetagwo wa Mutahi. No ngi wetagwo tikimaririkana mari atumiana. Na Ngai wa mwe amaririkanaga haria mari. Amarathimage. Amen. Giko kiria manjikire. Ati hewa kundehera gya kuri. Raji na rucini andehere cai. Raji andehere gya kura irio. Hwaini andehere irio. Hari wa guka rucini. O nyumba amithambie yothe. Ahore nguo cia mwana. Ahore nguo cia mwana na ciakwa. Ciothe. Hari na soke oe mwana ambate nake. Tondu ikaraga handu ngorofa-ini ikaraga thi. Aingi maikaraga iguru. Ni ndatindaga ndirike. Ambate mwana akamotithie riũa. Akamotithie riũa. Amuthambie amotithie riũa. Nuona? Oguo. Tumaundu tatu. Andu a Buroti. Ti andu aitu. Kuri andu ega. Andu a Buroti. Ngai amarathime. No nawe no aikara nao wega tondu riri. Tondu ikaraga nao wega ona matingĩkũrora. Angigo cia mwĩtĩo wake ri. Ni agwĩbanga. Ni agwĩbanga githĩ ndatwĩtĩagĩra. Riu ni ndanyitirwo guo. Na mwana ucio nginya gutwara kiriniki tonda mutwaraga Tigoni. Ni ndimire ndimutwarite muthenya ona umwe. Haya. Muthenya wa kiriniki uririkane neri ni ngamutwara. Haya. Ukathambia mwana mwikire ng'ong'o thie kiriniki atheco cindano andehere. Ni ndiatwarire mwana kiriniki maheni moru. Haya. O andu a Buroti. Ngai amarathime. Aria maratwĩrorera Ngai amũrathime. Na ndakanareke ciana cianyu kagerera ruo ta rũu. Ngai akamatũmanĩra. Niguo. Ni ndakĩra mwana wakwa na andu akwa Buroti. Mwana wakwa akinyia mwaka na kindu. Akinyia mwaka na kindu ri. Nona ici cioro ici cia fabric. Ndona wira handu hau ri muru. Ndandikwo. Wira uyu urenda uingire thinacara. Wina mwana haha. Na ni kana kanini. Kana kanini ndungigatiga uguo. Ndina wa gutigira. Ndire. Ndingitwara muci. Niĩ ndĩ mũrigo na ndagĩa mũrigo ũngĩ. Ndũngĩka atĩ. Ndingĩtwara muci. Mutumia wiho wendagia gathoko hau etagwo Njeri na nĩ akuire. Ngai aro muhurokia ngoro yake. May she rest in peace. Yes. Mutumia ũcio akĩnjĩra ndũkwaga gũthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa mwana. Niĩ ndikwenda ũndĩhe. Mwana ũyũ nĩ niĩ ndĩroraga. Aya. Wow. Ũrĩtigaga cabi kwa neighbor. Ndũkokĩragie mwana. Mbe ũgokĩra ũgathi maku ũgatiga mwana ũtoro. Niĩ ndaima thoko ngoka kuoya mwana. Nĩ niĩ ndĩtindaga nake. Ona ndũkanatige gĩa kũrĩa hau. Ũrĩtigaga nguo ciake cia gwĩkĩra. Oka gokoya cabi kwa neighbor. Agoka kahingũrĩra mwana. Akamuhura. Akamucenjia. Agathi nake. No ari muhe gĩa kũnyua rũcinĩ. Amuhe ranji. Nginya ndĩriumĩra wĩra. Mutumia ũcio nĩwe wandoragira. Hĩndĩ ĩyo wandĩkĩtwo kambu. Haya. Andu nĩ kũrĩ andũ ega. They are good people. O ũrĩa kũrĩ andũ ega. Ndaikaraga Buroti rĩ gathoko ĩ gaka. Nĩwe wanderera mwana ndĩ hau kĩoro-inĩ. Ngai mwega. Ndĩ hau kĩoro-inĩ. Mawĩra ma advertise. Rĩu kĩoro-inĩ gĩa kanjũ kana nĩ kĩa mũndũ? Si fabric toilet ni cia kanjũ. Okay. No rĩu kanjũ tio matũrĩhaga. Okay. Cioro ici rĩ. Ona nĩ ũkũririkana he kimwe gĩkoragwo nona harĩa koja na he kĩoro hau ta icio ciĩtagwo iko toilet. He muohe andũ arĩa marĩ founder wa cioro icio magicoka kũhand over gwĩ kanjũ. Rĩu acio nĩo manyandĩkĩte. Okay. Rĩu ndĩrĩ o hau rĩ. Kanjũ nĩ advertising tutanaingĩra county. That was 2012. Nĩ advertising mawĩra. Na tondu ndina certificate ya form 4 no ko ndire na kothi ri I mean ndiekete course ona iriku ya mathomo ma iguru ri ni nĩ kugeria. Haya. Ngogeria. Ngi apply. Ndikiwe kwandika. Ngi apply. Inyitithania certificate yakwa ya form 4. Nothing else. By the ndũkũnyitithania na ya gũkũ. Oyo nĩ agũtuma. Nĩ agũtuma. Atire andũ na apply. Ni nda apply
ndika application na ndarĩkia na certificate yakwa ya form 4 ndarĩkia ũhoro ũcio na gakandi gakwa ka disability. Okay. Icio nicio document iria ndarĩ nacio. Aborũgame hau mwĩroreri ũhoro wa gakandi nĩ twarĩtie haha mũno tũmarĩrie nginya Wangari hĩndĩ arĩkwo amarĩrie ũhoro wa kandi. Kandi ĩyo ĩna bata. Mũndũ oere mwana kandi ya disability kana angĩkorwo wĩ mũndũ mũgima na ina disability fuata uchukue hiyo kandi kabisa. Attach na hathutha. Attach. No document ni application letter certificate ya form 4 na kandi ya disability. Da apply. And kwenda position 13 vacancy 14 13 nicio ciendekana. Na twa apply andũ ngiri na ũmwe na mũrendekana andũ 13. Andũ 13 only. Okay. Twa shortlistwo. Ngai mwega ndake shortlistwo. Na document ciakwa ithatũ. Nda shortlistwo. Ndagĩthiĩ ndeka interview and I was the only person with a disability. Nĩ ũndũ wa act ĩrĩa itũ ya disability ya 5%. No nginya gũkorwo na mũndũ wa disability. I had no competitor. So mine was direct. Wow. Ũkĩandĩkwo. Arĩ interviewers arĩa marĩ kuo makiuga atĩrĩrĩ. Hena ũngĩ wĩna disability. Kati ũcio mareka interview. Hatirĩ na ũyũ. He document ciakwa. Wĩna certificate. Ici nĩcio ciakwa mbere na mũico. This is the far I have gone. Wandĩkwo. Niĩ ndandĩkwo. Ndaheo marũa. Niĩ ndĩrenda kwĩra rũgamĩra hau nyambe njarĩrie mwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. We wĩna disability ndũrenda ku apply wĩra no kuga serikali. Serikali saidia na nuona we through wĩtĩkio na act yo waiga atĩa gũkorwo andũ mena disability nĩ magũkorwo represented. Kugu advantage we ũkakorwo wĩna advantage gũkĩra andũ aya othe ngiri ĩmwe. Kugu thiĩ apply kũrĩa guothe rĩko kwĩna wĩra wenda apply. Wacha ku give up. Don't give up. You don't know of tomorrow. Sure. Na ndwĩkĩre Ngai akwĩgĩire. Nĩguo. Niĩ nda apply na wĩtĩkio na document ciakwa ithatũ. Na kana no karakũra. Kana no karakũra. Rĩu ndĩrandĩkwo rĩ nĩguo karendwo kaingĩre natharĩ. Rora Ngai ũrĩa ekaga mawĩko manene. Ngai nĩ eko balance. Nĩ ndandĩkwo mwana nĩ aingĩra natharĩ. Araingĩra natharĩ ĩrĩkũ? Ya Kanjũ. Kanjũ nĩ ĩrĩ natharĩ ciao. Amũingĩria natharĩ ya Kanjũ. Nĩ wocio nĩ arĩkia mĩaka 3 natharĩ. Aingĩra athomeire Limuru model. Kinya class 8 mwana wakwa athoma. Eka class 8. Perform wega piũ. Tondũ karĩ na 399. Wow. Limuru model ekaga wega mũno. Okay. The best school in Limuru. Ni Limuru model. Ni public or ni private? Public school. Public school. Wow, ya Kanjũ. Icio nĩ cia Kanjũ. Etwo Machakos. Machakos school. Nĩguo ĩtagwo. Nĩguo kaingĩrire. No nĩ ũndũ wa kũrwara ndamũrutire Machakos. Kĩmũcokia. Nĩ ũndũ wa weather change. Limuru kwĩ heho mũno. Gũciarĩrwo heho-inĩ. Kũrĩa nako kwĩ rugarĩ mũno. Ikambe-inĩ kwĩ rugarĩ mũno. Rĩera rĩaregana nake. Okay. Ndamucenjia rĩu athomagĩra Kiambu High School. Nĩ form 3 right now. Okay. Wow. Andĩ wa twana twĩrĩ. Wĩna kangĩ. Ndĩna gakwa ga gwĩciarĩra. Okay. Na kangĩ ga kũheo nĩ Mwathani. Okay. Mamu wa pasi agĩkandigĩra. Ta tũhe rũgano rũu hanini. Hanini tu ũrĩa ivitoke. Kana gaka ga kerĩ. Mamu wao onake arĩ na disability tani. But we were close friends. Okay. Arata. Arata arĩa very close. Very very close. Etagwo wa Gĩtonga. Rĩu nĩ arĩ na thĩna wa gĩthũri. Okay. Nĩ aikaraga akĩnjaragiria. Akĩra wa Kĩgũrũ mwana ũcio waku nĩ wakwa. Nake ũyũ waku nĩ wakwa. Mwana wakwa nĩ waku na waku nĩ wakwa. Exactly. Aranjĩra atĩ ũrĩa ũgathiĩ mbere. Ũyũ ũngĩ aka make sure ũyũ ũngĩ nĩ akũra. Nĩ oya mwana. Okay. Aka make sure ũngĩ nĩ akũra. Na nĩ arona thabarĩ yaku rĩu ũrĩa ũkũrĩte ndarona andũ anyu ta rĩngĩ nake andũ ao matirĩ hakuhĩ. Koguo akona reke tũnyitane na ũrata ũyũ. Ũrata wa Jonathan na ũrĩa na Daudi ũrĩa wakwĩra na ũrĩa akaririkana ũrĩa ũngĩ. Bas. Nĩ agĩthiagĩria mbere yakwa. Okay. Njĩke atĩa? Athire mwana hau. Athire mwana class 7, class 6. Na right now tũraria nao mwana form 4.
Okay. Kwa niwe mukuru gukira waku. Mwana wa ucio niwe mukuru kuri wakwa. Okay. Mwana ucio form 4 athomagira Thigio Boys. Areka form 4 mwaka uyu. Makoni maku. Ndina ciria nyingi muno ingĩũria no njĩtĩkĩrio njũrie. Ũria. Mwana ũcio rĩ athiĩ mamu athiĩ rĩ. Mwana we arĩ rĩndĩ. Nĩ muoine na mwana. Mwana ũcio ona mamu wawe ho rĩ. Mahinga cukuru rĩ. Mwana ũcio nĩ egũka gwakwa akarara. Okay. Agaikara gwakwa. Okay. Nĩ kũninwo na wiki. Wakwa nĩ egũthiĩ kwao. Okay. Kugo they were very like brothers. Yes, on right now. Moine brothers. Okay. Uyu wakwa ũngĩmũria mũrĩigana kwanyu kwa wawili na wewe mother of two. You are blessed. We murathime. Na gĩtagwo Steven maingĩ na ndĩkendete na kanyendete mũno. Ona nĩ igaga niĩ ngari imagine mwana ũcio arage kũndũ itarĩ niĩ ndarĩ anjĩra. Mimi ngari yangu ya kwanza nikinunua nitabeba mama Kiguru. Rĩu niĩ agũkuwe ũguo na ngari yake. Wow. Ngai arokihingia merirĩria ma ngoro yake. Kugo we mami wa twana twĩrĩ. Na rĩu nĩ wandĩkwo wĩra. Nĩ ndandĩkwo wĩra. Niĩ ndutaga wĩra gwa kanjũ. Ngoragwo ndĩ clerical officer 1. Okay. No rĩu wĩra ũrĩa ndutaga wa kũheana license, kũrĩhia license nĩkuo ndĩhagia. Okay. Kwa revenue. Okay. Kula marĩhagia license cia mawĩra. Okay, cia mawĩra. Na he ũndũ twerirwo no ũtũ-confirmire kana nĩ marĩ. Twerirwo andũ arĩa makoragwo na disability matirĩhaga license. Nĩma? Matirĩhaga kĩrĩa? Matirĩhaga license. Okay, matirĩhaga nĩ ta twĩre how mekaga atĩrĩrĩ. Kũringana na act itũ. Nĩ tũrũmagĩrĩra act. Okay. Nĩ wega. Tiuge witũ. Act nĩ ta katiba. Ti we katiba ya Kenya yatongoragia Kenya. Okay, nĩ tũhũthagĩra ya Kenya nĩtũbuataga. Rĩu rĩ ĩno ya disability rĩ nĩ tũrũagĩrĩra mwena ũcio wa mawĩra. Okay. Tondũ rĩu we wĩna disability rĩ nĩwe breadwinner wa family yaku. Ciana ciaku no ũrarora. Na megutha. Yeah. Kabiacara kau kena kanini rĩ nĩ ũgeretie gũkorwo kwĩna biacara handũ haku kũhoya. Nĩguo. Rĩu nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna disability aiga wĩra rĩ bora akorwo na gakandi ka disability. Agĩrĩirwo waiga wĩra tũthiaga Thĩka. Okay. Kwa Labour wabici ya National Council. Ukaheo recommendation letter. Ya kuga nĩma ũcio na disability. Ugacoka gathĩe kwa county harĩa Kiambu. Nova. Nao magakũhe marũa mao. Magũkũrũgamĩrĩra. Okay. Ndũ kũgata license. Okay. Yes. Kuo kahota kũruta biacara yaku. Kũruta biacara yaku. Ndarĩ na mũgeni anjĩrire arutaga wĩra na ndagiagwo nĩ kanjũ. Alitwambia hivyo. Kanjũ wĩna marũa mau. Nawe no nginya ũkorwo wĩna kandi. No ũgĩre marũa mau. Okay. Tiuge atĩ ndĩna disability. Ũikare rĩu wĩra ũrĩa ũkwenda. Nĩ mũndũ. Fuata act ĩrĩa yugĩte. Fuata sheria. Fuata sheria. Ũkorwo na gakandi ka disability no thiĩ woe marũa kũu guothe twatarĩrio. Ĩka mambere ũgĩre Thĩka. Harĩa nona wabici kĩrĩa kũrĩa kwa DC rĩ hena wabici ya Labour. Wabici ya Labour rĩ waingĩra thĩinĩ rĩ nĩ ũgũkora room ya National Council. Ũthiĩ ũheo recommendation letter. Okay. Waheo recommendation letter rĩ ũcoke ũthiĩ kũrĩa Nova ũheo marũa mangĩ nĩ kanjũ. Wĩna indo icio ithatũ ũtirĩ mũkanjũ gakũria. Okay. Mwĩrori nĩ njĩhe ũndũ wathoma hau. Na Nuku koretwo ũkĩruta wĩra. Nuku ngoretwo ngĩruta wĩra kuma 2012. But now the journey gĩkorwo ĩ very simple tondũ nĩhota gũ provide. Nĩ ndĩhota gũ provide, nĩhota gũthomithia mwana wa ciana icio ciakwa. Rĩu life ĩkoretwo ĩ hũthũ. Ĩgakorwo ĩ hũthũ. Na nĩ ndĩrahota kũ provide kĩrĩa gĩothe kĩrendekana. Hĩndĩ rĩu aciari nao nĩ makorwo nĩ mathiĩ girigiri. Nĩ mathama nĩ mathiĩ girigiri. Rĩu maikaraga girigiri. Nĩ thiaga gũcera girigiri. Nĩ thiaga kũmacerera. Manyona makamenya mũirĩtu wao nĩ mũirĩtu egũkũ. Ndĩkĩrĩ na ma shopping. Ũkamũimĩrĩra. Ngamaimĩrĩra. Wĩ mũthaka mũno, wĩ mũrathime mũno. Wega biũ na imwana ciakwa cinangĩire. Ĩni. Tondũ matigaga tũthiaga nao. Wow. Manangĩire. Tũgathiĩ tũgakĩona aciari. Tũgakĩmatuga. Ũguo. Okay. Ndĩmaceragĩra kaingĩ. Oh. Gũtirĩ mũceri tani.
Iya, we musari. Muno. Muno. Na uwa ni wega. Ni kumuonia ni maciarire. Na niwe first mekire wega matiandeire. By the way. Ni ciana nyingi ciacerwo cina wathe igiteo. Na ingikihithwo ingikihithwo igikua ni ndu wa stress. Ya. Na ni matiahithire. Wow. Kwa guthi gucokia ngatho ni uguthi gucokia ngatho. Ono no wakigereire. Tumathina. No muto tumathina tutiagaga. Na riu ciana icio ni kirathimo tondu mwana uyu mweri ona niwe watuma mutumia uyu ungi akwihokere mwana ungi. Tondu ko ndwari ri ona tongo ndangiakwirire uguo. Ndangianjirie tondu ni kurigwo uyu tari mwana ekorera wakwa atia. Koguo akahota akamenya ndingimunengera. Niru gituika the mother of two. A mother of two sons. Yes. Na nditeaga muno. No andu akwa ni makio andu akwa mwana ona ni maheire mwana ucio ni magitikiririe tondu nake o mwana turaga itagani ona thiko wao mi narudi kwa wakiguru ni wega gukiori ugo tondu na wandu ri matigakionere arugano-ini TV na maige ai ucio ni tu niwe asa ni moyo na ndo ni moyo tondu wona tata wao ri tu ndugu muno riu sister ya mamu wao oikaragwo hau Tigoni ni oi mama wao oikaragwo kuu Tigoni ni oi andu othe ni moi ona Christmas hindi ciothe tuthiaga nako gwitu koi gwitu yani kahi gaka koi gwitu thigũkũ ciothe ni gwitu ni hindi form 4 ni hindi form 4 wow ni miaka mingi nginya ika class 8 mamu wao akwe class 6 so that's why we 7 8 na ru secondary wow tugethagira basari basari ni ciokire guteithia basari ni iteithagia muno andu aingire aciari aingire ona ingiona mundu ena hoti hanini ri basari zinasaidia sana ona aria matari na hoti basari ni iteithagia ndirenda rore kamera no waririe muciari muciari eta single parent nike to make ati muno single parent wina ciana nena wathe ona kana ndari na wathe tondu riu thiku ici mathina namo kana moritu matiramenya kana wina wathe kana nduri na wathe urakorwo na tariwe wathire UK ni undu wa wathe kuguo ni advantage imwe nene muno eno ekire thahabu ona itangikienda gwitwara ndukenda kuharo etware na niguo ndigate tukuigirira moko bana tukagirira na thibitari mena ruo ndikuona ngwenda geta mutungatiri kuigirira moko witware angikoma guru ni maraigua ri we akire kuigirira tu moko gwo witware ndukwenda okay ariria mutumia ucio kana mundu ucio aragerera moritu ena disability kana atari ena kana kanini ena handu ari hindi utari na wira hindi andu a broti nio mamenya uria kuria uria gwika hindi utone that was your lowest that was your lowest he mundu tha ici uratwirorera no at their lowest at their lowest araigua ni mundu ngai ni ana akarigwa yaga mwiroreri we wina disability kana we muciari wina kana kena disability ndukemene ona hanini ngai ni ekaga manene niguo mwana ucio wina disability tamenya ni thahabu waigite nyumba niguo ni haria utoi ukurutia ha uthomi urere mwana ucio tari na kinyiria no muthomithie haria ukuhota tondu mwana ucio no ugakuruta handu hau niguo no ugakuruta handu hau wathe tigane haria andu matoi wathe ni wa goro wathe ni wa goro kuona ndonire wira ni undu wa wathe niguo thiete UK ni undu wa wathe nima mwana ucio waku murere ndoi kana niwe ugakuruta thina-ini niguo na we muciari wina wathe ndukemene ati wina wathe umagara wethe mawira kana wige biashara na ngai endaga tu wambiririe kaundu kanini ahote gugutindika nima ndukenyarare ngai arathima wira wa moko maitu na wathe ni wa goro na ungikorwo wina wathe nawe ni uthiete mbere ni gwicira ni ukumenya uthiete mbere uguo wothe ni undu wa wathe ona ungitwiraga ona ngiatwirire ndarenda ona ngiatwirire ndarenda gwitwara ndingienda ona ngiatwirire tawe ukorwo na ciana ici cikoragwo na cerebral palsy mwana muciari na mwana wina cerebral palsy CP
agirwo kurera mwana ucio wina mwitio munene muno. Those are genius. It's true. They are genius. Very genius. Mwana ucio wamufundithia kaundu kau umuthi madaga akarekia niguo. They are genius. Akishika kitu ameshika. Akishika ameshika. Ginya guthondeka kaundu angika kanene ni mundu acio CP. They are genius. Hakiri ciake cia ogo muciari wina mwana wina wa CP ta murere no murere wina mwitio munene to mwana ucio na atwara hanene niguo. They have a pattern jigua brain yao yanyita undu hayachili yangi inashika. They are very smart. They are genius. Very smart. Koguo muciari ucio raigua kinyete muico you are at your lowest ni undu wa mwana maybe wina CP kana ni undu wa kwaga ni kuri Ngai woyanaga. Riu macini ciaku cia gutuma nguo ahirire ku mundu rayoria riu macini uthiaga atiriri ni kwa jidani na macini ici igire cia gutuma fulana. Ni riria Ngai aheire wira uyu wa kanju Ngai wahera wa kanju thengio haria ndigacoka gutuma macini icio ndiendirie nilizipeana free. Wow. You became a blessing to someone. To someone. Ndaciheanire go free. Oyo nawe no koni gakuruta handu. Wow. Ni guciheana ndaciheanire. Ni mundu wetithagia nayo. Ni mundu wetithagia nayo. Na ndiaheire mundu with disability for your information. Okay. Ndaheire muciari wari na twana. Ona ari maciaraga tumathia. Doremi. Igeciragwo Doremi. Yes. Oya macini eno erere twana tutu. Itoru no ni riu uyu ona kumuhe thamaki kaba muhe neti. Eke ndi muhe neti ahote gutega. Ahote gutega thamaki. Agetegeragira we mwenyewe. Wow. Ndaciheanire go free. Okay. Na mutumia ucio no adirikana to ni arete twana ni tukunenehete. Ni anene. Iguru macini cio. Wow. Ugituika kirathimo he mundu ungi. Ini. Niguo kwenda go. When warathimo na erathimo ungi. Niguo. Nigetha Ngai agwike wega. Nigetha kwambararie hari iguru. Be a blessing. Tiga gutuika ru no arathimira no urenda kunyitia. Kuhimbiria maundu mothe ati nowe. Urenda ni urenda gutuma ni urenda kwendia ni urenda kuira ati ru rima gwaka njuga ko gatuma hoine which ti uru ta no ngiye side hustle but he mundu urabatara. Yes. He mundu urabatara ari mundu ungi urabatara makiria yoguo munengere nake eteithie nigetha nake Ngai ri ona we wira-ini ungiri akuhinguria ka side hustle niguo akuhingurira side hustle ingi ugakora irathimo ni cirakuma thutha ona niguo noguo nguga na noguo ngwira mwiroreri ati maundu ni ndiganiro we warathimo ri rutuike kirathimo kuri ungi nduthongera ini ethiete tondu by the way mundu raigura ngihota kuoya iguru ri nake agucio ngire no na tuguthie ona tugathi tugucanĩtie ũguo rĩ gũtirĩ thĩna gũtirĩ ũngĩgakaya thĩna. By the way kora ũyũ wathie agucĩtie ũyũ rĩ niguo ũgakora maũndũ nĩ mahũtha na mathĩna mangĩ nginya mental health cironeka mental illness cironeka nĩ ũndũ wa stress mangĩ tukahota kweheranĩria na tugatiga gũtinda tũgĩthĩnia ka serikali ingiria serikali na we nĩwe thirikari ugakorwo be your brother's keeper. Exactly. Kana ugakorwo be your sister's keeper. Niguo. Okay. Ni ndirenda urore kamera ĩno o rĩngĩ wĩre mwĩroreri witũ bye na ũgeithanie ũrĩa one ngũkũhe rũtha rwa kũgeithania. Bata kũgeithia we mũgeithie nigetha na niĩ njuge bye nigetha tuinuke. Ni ingĩenda kũgeithia andũ maigana ũna ni ndina andũ aingĩ mũno ingĩgeithia na matingĩiganĩra ndĩ arata aingĩ mũno wa mbere nĩ ingĩenda kũgeithia mami na baba megirigiri niwe Susan Waithera na Christopher Kiguro nĩ ingĩenda kũgeithia arĩa tũciaranĩirwo nao othe o harĩa marĩ mũgeithĩke mũno nĩ ingĩenda kũgeithia ona arĩa tũrutaga wĩra nao mwiritu turutaga wĩra nake twĩ ndũgũ mũno etagwo Heleni Mbogua ũgeithĩke na nĩngwendete mũno o harĩa ũrĩ ndĩna mũnene wakwa nyendete mũno tũrutaga wĩra nake etagwo Mũnderu municipal manager mwega mũno mũrathime nĩ Ngai mũno Ngai akũrathime nĩ kũmũhe rũtha na nĩ ũndũ wa kũhe rũtha rwa gũka gũkũ na arĩa othe tũrutaga wĩra nao mũgeithĩke na ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia
andwa mumbire wakwa uyu wa mwanya ni wa mwanya nituthiaga gikundi nao Sunday twari nao gikundi ni mie ciari ndi wao mwitaga te gikundi twitaga Women with Vision Disabled Group Women with Vision Disabled Group mugeithike ndamugeithie inyuothe mutongoretio ni Gathoni Roisi Wacera Wambui ni aingi na muke guku mutwe rugano rwanyu ona ni munuka guku mutwe ngano mutucerere rugano rwanyu mutucerere guku kwa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV mutwe rugano rwitu Theophilus TV Murata wa Ngai TV murathimo ni gutuhe chance ino ya kwiiturura na kwiaria nigetha andu magakimenya maundu maria tugeragira no ria Ngai aturathimaga niguo tugeragira moritu tukaimira turi ahotani niguo ni mangetikania nawe ona ni ngacokia ngatho ni director witu Bishop John Githire ni tondu ni atuhire mweke uyu na nigetha twaragie maundu ouguo waiga mathina maria mugeragira na maundu maria mega mugeragira tondu to mathina tu andu ingire ni hostite ukoraga ni andu arathime ni andu mena maundu mao ni andu single by choice kwa njondo cia ugenagia muno ni single by choice ati tiku ukaigua tu ndirenda guikara ndere twana twakwa na ngakenera muno mwiroreri wa Theophilus TV we niwe ututuite number 1 we niwe utuite gibindi giki gia bata nitoni utirораgira every Saturday ugatwirorera ugatune in ugatwirorera ugathikiriria na ugacomment ko ngenda gucokia ngatho kuri andu othe umuthi ndinageithia mundu onoriku umuthi ndikumugeithia umuthi ni muganito kugeithanagia ni ndikwenda kugeithia mundu ngenda gucokia ngatho cia mwanya kuri andu othe aria maturiragira online family Ngai amurathime my producer God bless you wa Theophilus family God bless you our director God bless you we love you so much and we thank God for you for this opportunity to serve Kenyan people in the name of Jesus. Ndirureke tutigane ndigakiambie gukihunjia na program ni yathira. See you next Saturday. God loves you. Bye bye. Mwathani agocwo Ngai witu anenehe twarugama haha turi gikundi gia atumia mathaithana na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini na makoragwo mari ma o mweri maria magakorwo me ma mweri wa 6 mweri 6 na nituramukaribisha inyuothe eroreri aitu a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV nituramukaribisha inyuothe mugoka we wi hau uratwirorera we TV-ini icio citu cieri niturakwihoya ungikorwo wina murwaru kuu mucii ona kana we wi murwaru turagukaribisha ugoka mahoya-ini maya ni tondu hinya wa Ngai ni ukoneka na Ngai uria twitikitie ni Ngai uhonanagia na Ngai wohoraga uguo twakwihoya ugoka uke na murwaru waku na waremwo ni guka witikie ati Ngai ni ekaga maundu manene we munyiti ogeni ukihariria guka karibuni sana Ngai witu amurathime mugiuka. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV.
We welcome you to our monthly prayers, which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025, starting from 6 a.m. in our mother church, Jadaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Gizire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered the long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Theophilus TV, Murata